Kiheo ni dhahafu na kingihuthirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩahota gũcenjia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Gĩkĩ nĩ gĩcagi gĩa Kawa Gware Deliverance na harĩa arutwo aya macemanagia o kĩroko thaa igĩrĩ. Muoroto nĩ gwĩbundithia mũthako wa ngundi rungu rwa ũrutani wa njorua ya tene bũrũri-inĩ Ken Oyolo ũrĩa woĩkaine na rĩtwa ta Oyolo Power. Afadhali nifundisha vijana kwa sababu wananiadimaya mimi ni kama community hero wao. Niwasaidie na iwapo Mungu atajalia wapate kuishi vizuri hata kuniliko mimi. Thabari yao ya gutigana na maundu moru na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ ĩgucĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa Tekraro Rupe Foundation kĩrĩa kĩambĩrĩirie kambĩ-ĩno ya mũthako wa ngundi mwaka mũthiru kĩna muoroto wa gũkũra anake aya kuma maũru-inĩ ma kũhũthĩra ndawa cia kũrebia oro hamwe na ũkoro ũtiganĩte. Kwa sasa tunayemkutoa hao vijana kwa hizo changamoto walikuwa nazo watoke kwa hiyo kikundi na waende mbele. Kama saizi tumepatiwa nafasi na Kenya Prison, tumepatiwa nafasi na KDF, wale vijana watafanya vizuri, tutaangalia makaratasi yao waweze kuchukuliwa. Amwe ni majeti ya kuwa na mashiaro magi kudigeke kiri ari ukira wa yanginya ciana nini na gucibundithia kurwa ngundi meikarire mega oro hamwe na kumandikithia rigi-ini itiganite niguo mathake muthako wa ngundi gikiro-ini gia gibururi. Nicenjetie muturire wakwa tondu ngiuka guku tiguo thaici guo tiguo ndi tondu ndahuthagira rĩngĩ mathaa mangĩ ni ndahuthagira bangi na ndanyuaga njohi no kuma ndoka guku ndionaga mathaa ma kuthi gwetha indo icio ingĩ ciothe. Nyonete nicenjetie muturire wakwa. Rĩrĩ kĩrabu gĩkĩ kĩerekeire gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio rĩtana rĩgatigara o rĩrĩa rĩmwe rĩa kũhũthĩra kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo na njĩra njega nĩguo kwĩyeherania na maũndũ matarĩ na ũguni. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Cohi wa Ithe Fethi.